Timotheo wa mbere 4 mũhari wa 11. What is expected of you? Na ũngĩnjokeria kĩũria kĩu no ũcokie the right way, ũngĩnjĩra a lot. Ndũngĩhota gũ specify atĩ this is particularly what is expected of me. Ũngĩnjĩra a lot is expected of me because they say to them that much is given, much is expected. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena kĩndũ kĩingĩ, noguo etereirwo aheane kĩingĩ out of kĩu kĩingĩ. Sawa sawa? Tondũ o ũrĩa wĩna hinya wa mwĩrĩ, noguo service yaku nayo nene ĩra expectwo. Noguo kwĩna ũtungata waku mũingĩ mwĩrĩgĩrĩre kuma hau, kuma ũndũ-inĩ ũcio wĩnaguo. And I tell you something, gũtirĩ kĩndũ gĩaga gũkũ thĩ ta youthfulness, youthfulness, ũnini wa mĩaka, youthfulness. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru na nĩ ngoretwo ngĩmena na nĩ ngwenda mũndeithie kũmena ta gũkũra. Akorwo gwĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩhahũra gũkũ thĩ nĩ gũkũra. Na ndathi kuona ta ndĩrakũra ngamaka mũno, na ndiendaga handũ ngũthiĩ ngetio ID tondũ nĩ mandirikanagia nĩ ndĩ, na ndiendaga gũthoma mĩaka ĩyo tondũ ndarutithania na ĩrĩa ĩho, ngona matukũ ti mega, ti mega mũno, they are not favorable. Na gũkũra ti kĩndũ kĩega tondũ maũndũ marĩa mũndũ ahotaga gwĩka rĩrĩa mũnini atua gũkũra nĩ maremaga. He mũndũ ũtangĩambata haha haha ũguo ũmwĩre akinye haha, ona nĩ wega ũguo stair ĩno ĩranyihanyihire. Kwĩ mũndũ haha atangĩteng'era ũguo ambate, ekũnyitĩrĩrwo kũgũrũ gũkũ gũkinye haha, na ti kũrwara, tondũ mũndũ nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo tear and wear, tear and wear, nĩ arathira. The, as time is going, you are expiring. Arĩa mathomete science nĩ moĩ nĩ ũndũ wa friction, nĩ ũndũ wa gravity, nĩkĩo mũndũ akũraga. O ũrĩa ũratindĩkana gũkũ thĩ na gravity na friction ya rũhuho rũgĩthiĩ na gũkũ nayo ũgĩthiĩ na gũkũ, you get on growing old. Now the more ũrakũra, the more hinya wa mwĩrĩ ũkoragwo ũkĩdisappear. He energy ĩtagwo PTA ĩkoragwo ĩgĩthira thĩinĩ waku, na rĩrĩa ĩgathira ĩthirĩrĩkĩre biũ, you will not be able to perform as you used to perform when you are young. Koguo haha nĩ gũkwĩra atĩa na njĩra nguhĩ, masaa ni kama ile ya nani ya ngiro. You must watch time, no nginya ũrore time. Don't waste time, don't waste, you are growing old. Rĩrĩa wĩna hinya wa gũthũkũma, etha mbia. Rĩrĩa wĩna hinya wa gũtungata, tungata. Rĩrĩa wĩna hinya wa kũrũga, rũga. A time is coming. Ndĩmũraga mũkona ta arĩ jokes. Niĩ matukũ meho about 10 years ago tũkĩina rwĩmbo rwĩtagwo Nyongerera Thũ. I did 10 songs. Ndainire nyĩmbo 10 CD ĩyo, na ciothe ndacihũrire video mũthenya ũmwe, na rwĩmbo rũmwe ndarũinaga track 7. Track 7, gacuto track 7 ĩmwe, ũgathiĩ ũgacenjia nguo, ũgekĩra ingĩ, ũgacokera rwĩmbo rũu na nguo ya blue, ũgathiĩ ũgacenjia ũgekĩra ya red, ũgacokera rwĩmbo rũu na ya red, ũgathiĩ ũgacenjia. Rĩu tiga rĩu tekinoronjĩ ĩrokire, ĩno ĩrahũrwo thaa ici maraina na nguo ĩmwe. Ithuĩ ũgĩthiĩ kũhũra video, wakuaga nguo ta ũgacoka thutha wa mĩaka 4. Nĩ hakorwo na ngari ya nguo tu, ya nguo tu. Na ngũthiĩ njenjie nguo, rwĩmbo rũmwe agacenjia nguo maita 7, na nĩ kũ dance, na ndainaga nyĩmbo 10 one day. O rwĩmbo maita 7. Andũ arĩa angĩ makĩina nyĩmbo 3, thikũ 3, thikũ 4 atĩ no acutaga. I was doing it one day. Twarokaga tene mũno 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 na akina Kioko. Na tũkanjia kũina. Na nginya hwaĩ-inĩ no ndĩkorwo na energy ya gũcithiĩ, no ndĩkorwo ngĩrũthiĩ. Ũmũthĩ ũyũ ona haha kũ perform one song, I'm telling you, it's a task. What does that teach me? Time is coming. Time is running. Time is going. Na rĩngĩ na rĩngĩ no wage kũmenya tondũ werora na gĩcicio, he rwĩmbo twainĩte tene mũno rwainĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Njoroge Benson, rweragwo gĩcicio wĩ maheni ũhenagia cũcũ atĩ no kairĩtu, gĩcicio wĩ maheni. Nĩ wega ũkĩrage ũguo, tondũ no ngĩkũrora ũguo akarora gĩcicio ũguo ndrokaci gĩgakwĩra, you know what, you are 13. Gĩgakwĩra nginya ndũrĩ kĩbandĩ, gĩgakwĩra Monique, you don't have ID. No ũgĩcoka kũrora we, mũndũ amenyaga na maũndũ merĩ marĩa ũrahotaga gwĩka ũgakora ndũrahota gwĩka, na mangĩ mũndũ ndamenyagĩra na gũkũ bara. Mũndũ amenyagĩra na gũkũ bara. Niĩ nĩgetha menye rĩu ndaingĩra gĩkundi gĩa athuri, ndathire garage. Na ndamenyerete ndathi garage tondũ ndagũrire ngari yakwa ya mbere ndĩna mĩaka 22. That's when I owned my very first car, at age of 22. Onakorwo ndiarĩ ngari ĩna riri mũingĩ, but age of 22 I was driving my personal car out of hustling. Na ndathiaga garage rĩu ndĩ mĩaka ĩyo, ngetagwo chief. Ai, ni aje chief? Ni makanika. Unatakaje buda? Saa. But after some time ngĩthiĩ ũguo garage twĩna rinsi, ndakinya makanika makĩnjũria, "Mũthee, ũrenda ĩrorwo kĩ?" Ngĩũria Ngai, ona ndambire kũrora kana nĩ mũthee ũngĩ. Mũthee, ũrorerwo kĩ? Ngĩrigwo rĩu ndĩretagwo buda atĩ mũthee. Ngĩamba kũrora kana no akĩnja ya nĩ tũrore kĩ. Ndainũka ngĩra my wife, "Nĩ ndathira, finished," to matukũ nĩ makinya makumũkana. Kĩrĩa kĩũru mũno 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 nĩ matukũ macio mangĩgũkorerera wĩ mũndũ ũtebangĩte. Matukũ mau ma old age mangĩgũkorerera wĩ mũndũ disorganized. Ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ona mũthuri mũkũrũ ena mũtirima, mũtirima ũcio nĩguo ũkoragwo ũgũrĩtwo nĩ ũnini. Gũtirĩ mũndũ ũgũraga mũtirima e mũkũrũ. Mĩtirima ĩyo ĩgũragwo nĩ wĩthĩ. This is your time ya kũgũra mũtirima ũrĩa ũgathiĩ naguo when the old age knocks in. Haha niho mũndũ eciragĩria rũciũ rwake rũgakorwo rũhana atĩa, mũtumia wake agakorwo ahana atĩa, mũthuri wake agakorwo ahana atĩa, ciana ciake igakorwo ihana atĩa, arĩa matarĩ na twana na arĩa mena tuo noro wega. Na ũgakĩmenya it was one of mistakes, tondũ ti gũkĩhika wahikĩte. Korwo nĩ wahikĩte ũgakiuma, sorry to that. No korwo nĩ wagĩire kana ũtahikĩte, you should know he handũ makinya-inĩ maku airĩtu, either watuĩkire mũtugi mũno ũtana ũrĩa wĩtagwo ũtugi wa magegania na honokirie, kana ũgĩkorwo wĩ so weak to make a decision, ũkorwo wĩ so weak to make a decision, kana ũgĩkorwo maheni marĩa watũnganire namo nĩ makĩru level yaku ya reasoning, and so you lost the battle. But that was round one, so you must start thinking of round two, tondũ ndũngĩruci round igĩrĩ. No ũkorirwo nĩwe Arsenal ũkĩruci round nginya ithatũ, kana ũkĩhane Harambee Star. He kana kerĩgĩte kwĩra ithe Harambee Star no ĩkona muoyo. Akĩũrio nĩ baba wao nĩkĩ, akiuga tondũ matirĩ mehũrĩra onau. Nĩ agũtorio gũtorio. Ndũgahande ũkahane ũguo we atĩ mbaũ 4 game ithatũ, kũhotwo kũhotwo hotwo raundi ĩmwe, na we ũngĩ wĩke atĩa? Ũhotane. No ndũngĩhotwo raundi ithatũ atĩ ũkoragwo wĩna twana tũtatũ, atĩ na tuothe no kũhenio. We wagĩrĩirwo wathiĩ harĩa mũndũ aiyũragia fomu akĩũria wĩra, worio ũrutaga wĩra ũrĩkũ, ũkandĩka kũhenio. Fomu iria mũndũ aiyũragia nginya cia passport haheragwo profession, ũkandĩka kũhenio. We wĩra waku nĩ kũhe nĩ kũhenio, wĩ mũndũ weekly. Now the way you handle matukũ maya maku monini, it's like the way we do when we are doing foundation. Can I teach you something very practical? Nĩ mũrona nyũmba ĩno itũ ũrĩa ĩhana haha? Nĩ mũrona he hathaka? I can tell you, handũ haha nĩ haratũhĩngĩcire mũno. Haha haha mũrona hanini ũũ, nginya mathabu ma admin marathũkana. Irathũkanirio nĩ bundi ũrĩa wakĩte nyũmba ĩno mbere. I don't know how you are getting me. Mũndũ ũrĩa watokire nyũmba ĩno mbere nĩ bundi mwega mũno na nĩ akire gũkũ kũngĩ guothe wega, but when we came to the ground work, ti ũrĩa wakire gũkũ igũrũ, ũrĩa wakire wa mahiga, ũrĩa wakire gũkũ nĩ bundi wa magegania mũno, tondũ nĩ ũkũrora nyũmba ĩno ũrĩa ĩigana na ndĩrĩ gĩtugĩ. Ũrĩa wona nyũmba ĩngĩ ĩigana ũguo ĩtarĩ itugĩ thĩinĩ, kĩu nĩ wagĩrĩirwo gwĩciria mũndũ ũrĩa warĩ haha nĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega, nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka na kĩnyua warirĩ. No mũndũ ũrĩa watũthondekire ground harĩa mwena ũrĩa aharikĩtie na fiti na nuthu, naho haha hakambata na fiti 1, haha tũrĩ hagathiĩ thĩ na inji 7. Are you getting me? Koguo rĩrĩa tũraugire the church must be carpeted na ĩkĩrwo nyamũ ici, na kũrĩa thutha gwĩkĩrwo nyamũ ingĩ ciĩtagwo terazo, wĩra ũrĩa ũrarĩ haha nĩguo ũrarĩire a lot of money gwetha kĩndũ gĩtagwo level. Tauga level. The problem was not hĩndĩ ĩno wĩra ũyũ ũrarutagwo. The problem is not the bishop, the problem is not the members. Thĩna ũrarĩ mũndũ ũrĩa wĩhokeirwo ho ndaigire levels mũthingi-inĩ. What am I saying? If you are here today, kana koni ora, by the way, I don't know how to put it, but let me put it this way. Ũngĩrora gakona gaka, na no nyende mũrore. Ũrĩa gathiĩte gagathiĩ gagathiĩ gagathiũrũrũka gathiĩte kerefo ĩmwe nginya harĩa. No ũngĩrora haha haha nĩ haraihu kwĩ haha, tondũ wĩra ũrĩa warĩ haha, ũrĩa wakire magongona arũmĩrĩire rebo ya haha, nĩ ũndũ wa haha nĩ hatete mbaũ, naho haha harate mbaũ. Haha nĩ mũĩ nĩ kũhaica tũrahaicaga praise team, haraninirwo nĩkĩ? Atĩ rĩu ndũngĩhaica ũrĩa tũrahaicaga ta haha, hararĩ ta haha, hararengirwo nuthu nĩgetha mũthanga ũrutie ta haha ũkinya haha. Ũyũ wothe nĩ mũthanga rebo ĩno, tondũ somebody ithimi-inĩ ciake messed up somewhere. If you mess up today when you are at the foundations of your lives, it will cost you dearly at a later date. Kũgeria gwetha re, I don't know whether you got me. Nĩ andũ arĩa maiyaga, nĩ andũ arĩa memenyeririe kũrĩa indo cia tũhũ. Mũthenya ũrĩa ciaga, you become a thief. Ũngĩmenyera kũgũragĩrwo njohi na ndũrutaga wĩra, na hau njuge wega mũno ndorete kamera ici, mũthenya ũrĩa akũgũrĩri magatiga, you start stealing. Get to me, get it from me. Andũ arĩa mataigaga levels in their lives, you live within the ability of your achievement, ability of your resources. Ũngĩaga gũikara ũguo, menyere maica ma kũheo, ona airĩtu arĩa me haha, ũmenyere kũheagwo. Rĩu thikũ ici ndĩraigua mũkiuga sponsor. Ũmenyere kũheagwo nĩ mũndũ mbeca, ũmenyerere mũndũ ũkũheaga, ũkũbandaga ũguo. Ndĩrona nginya anake thikũ ici mena itumia imaigaga. Ũmenyerio ũguo, mũthenya ũrĩa ũkaga mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio in your life, you become a criminal. Did you hear me? You'll become a criminal. Na rĩrĩa ũraigua nginya wonaga Facebook-inĩ citũ atĩ airĩtu matuĩkĩte criminal gangs na anake anini, nĩ tondũ mũndũ nĩ amenyerire kũrĩa for free. Na nĩho nginya athuri arĩa meiyaga kwĩiya, ũkaigua mũthuri acoka mũciĩ mũthenya atua ndirica, ona ndũĩ ona egũtua kahora tondũ nĩ gwake, ona arĩa mekũmuona megũcira nĩ bundi. Agatua ndirica wega, akaiga thĩ, agacoka akauma na rendio, agathiĩ akendia. Mama agakora ndirica ĩndue, no kamagacakaya hamwe kwao nĩ kũrairwo, no nĩ mũthuri ũire rendio endia, na endirie anyue njohi tondũ nĩ amenyeretio nĩ friends kana nĩ arĩ na lifestyle yamũmenyeretie kĩndũ kĩu. Koguo mũthenya ũrĩa gĩkaga kĩndũ kĩu, agagĩetha by all means. Nĩho ũiguaga mũtumia athiĩte ngumbato, agakumbata ciringi 30,000, akanengera mũthuri, akamwĩra, "Tondũ wa mwana cukuru, nyuma ngurubu tũkoragwo ndakumbata 30, oya mwana ũnjokerie cukuru." Baba wanyu mũthuri wĩna mũtwe mwega akaga gũtwara cukuru, agatonya kĩrabu akanyua. Mũtirĩ maigua aciari manyuĩte mbia cia bithi? Ĩĩ, ona thuri gũkĩra thuri maheaga mũtumia mbia cia tigiti thigũkũ, maikaraga Mũrang'a kangĩma, akamũnengera tigiti, akamũra akageithia andũ ao na rũgũrũ, na arenda endie ng'ombe na gatume kau nĩko mũciari ehokete wa mũtumia. Januari to nĩ thigũkũ, gaka nĩko ngoka nyite ciana icoke cukuru. Akiuma thigũkũ Januari 2, to his surprise, to her surprise, gatume nĩ kendirio na gakĩnyuo nĩ mũndũ mũũru ũcio, tondũ nĩ mũndũ ũroneka ta e mũgima, no ũngĩtuĩria thĩna wake nĩ levels cia mũthingi. Mũthingi nĩ levels citaigirwo wega. It will cost you dearly. I'm talking this to you ladies, to you young men arĩa mwĩ cukuru na arĩa mararĩkirie macukuru recently, na arĩa maranjia gũtũra rĩu, na arĩa mekwene ũhetwo accommodation tondũ ndũrahota kwĩikaria, na arĩa mahotete kwanjĩrĩria maica. Na mũndũ amenyaga nĩ anjia maica auma kwene. I remember Reverend Royce kwĩ hĩndĩ aikaraga gwitũ ũirĩtu-inĩ wake, better part of the year. You may seated. But when she decided, rĩrĩa atuire matua ma gũ start living on her own, ambĩrĩirie wabici. I remember I was in America, ndoka ndauma rũraya, ndiakorire Royce mũciĩ, na ngĩenda kũmenya kwani ameenda wapi. Ngĩmũkora wabici ena kamatirĩci na gastove, arĩ na tũindo agũragũrĩte gacure kũu wabici. Ngĩmũria, "Na gwatuka ũraraga kũ?" Kĩnjĩra o gũkũ. Ngĩmũria, "Ũgeka atĩa?" "No gĩtĩ-inĩ kĩrĩa nĩ ndĩmĩrĩngĩti." Ngĩmwĩra, "No, you should go back home." Akiuga, "Aca, I have made up my mind, I must start living." Na mũndũ amenyaga Nairobi erĩhĩra nyũmba. And I'm sorry, anake arĩa meharĩke, ingĩmũrĩ kaũndũ kamwe, rĩrĩa mũracaria atumia a kũhikia, ndũkanahikie mũndũ ũtarĩ werĩhĩra nyũmba. I'm sorry akorwo wĩ hana nĩ ũkwendaga kũhika ndarũgamia ũhiki waku. Ndũkanahikie mũirĩtu atĩ auma kwa nyina atĩ okire agĩikara gwa tata we atĩ atĩ I live with my auntie. We wĩ mũndũ mwana we. I live with my auntie. I live with my elder sister. If you want to know life, abothi wandĩkwo nginya house girl andĩkwo maid kũndũ ũsĩbu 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 ũcomoke kũu ũthiĩ ũkombore kanyũmba gaku ka 3,000 wambe ũgiwo nĩ landirondi ũmenye landirondi aminaga atĩa nĩgetha rĩrĩa ũkahika mũthuri angĩkaga mbeca ũkamenya kwaga mbia nĩkĩ. Mũndũrũme ũcio angĩgakũra mũthĩ nyina ng'ania niĩ ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka tondũ ĩno nyũmba no ĩkũhingwo ndũkarũgama ũmũrie wĩ mũndũrũme wa thaa cigana tondũ onawe warĩ o mũndũ mũka ũtarĩ wa thaa rĩrĩa yaku yahingagwo. Na nĩ ũkamenya hĩndĩ ĩyo gũtirĩ handũ arũme monganagia mbia, because sometimes we have a kind of women rika rĩanyu cora wanyu most of your age ĩrĩa ĩ haha. I see some of faces here can tell some are past that age, but the biggest fraction nĩ ya kaĩnji gaka kahana nyoni, kahana twanya twana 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 twa nyoni, twana twa nyoni. Nĩ ũtũĩ mũthuri ũyũ twana twa nyoni hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kahĩĩ ngĩrĩithia mbũri cia mami twathiaga kũrĩa itara cia nyoni ĩrĩ wahutia gĩtara kĩa nyoni ũguo mboco ũkona kanyoni kau gathambia gathamia kanua ũguo na gatiũĩ kana nĩ nyina yoka kana nũ. Na tondũ twarĩ ihĩĩ ciarĩ bituko twaceraga nacio niĩ ndĩ kahĩĩ twarĩ na ihĩĩ nĩ twarĩ na ihĩĩ niĩ ndĩ kahĩĩ ihĩĩ ciarĩ njũru. Rĩu kĩrĩa ciekaga cianjĩraga tũkue tũhiga twa mũthanga twakua tũmũthanga rĩrĩa ũrĩringithia gĩtara kanyoni karĩa gathamia kanua mũthuri ũyũ ũgaikia kahiga kanyoni kau gageka atĩa? Can be seated. Na rĩu thaa ici ũguo cora ũrĩa wĩho nĩ wa airĩtu matarenda kũiga levels in their lives, matarenda kũrĩ standard, arenda gũtuĩka kana ga kanyoni ahutia ũguo kau kanua. Amwe ao matirĩ menya magĩkua, amwe matirĩ menya na mũndũ ũcio uma hau ndauma serious nĩ kĩhĩĩ o kĩngĩ kĩhana iria. Ũrageithia mũirĩtu ũguo ngeithi tu ũguo ũgĩkinya nyũmba wĩna message ya demand nĩ save na kĩrĩndũ. Na nĩ ngeithi. I remember ndathire about 1998 9 2 no 2 2 what 205 205 ndakĩrĩ o mũndũ ũtarĩ mũkũrũ mũno, about that's about 12 years ago minus what I have. I was energetic, I was looking 12 minus what I am, I was good. Angĩkorwo rĩu ngĩhana ũũ hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ graduation ya jeshi, pass out ya jeshi, and I met one of the girls there. Anake nĩ kũ graduate hamwe na kĩmwana kĩa my brother, and so akĩnjĩra ũũ tũrathomaga nake ma graduate hamwe ke nĩ magĩka nyamũ icio ciao cia parade nĩ maiga mĩcinga thĩ nĩ marekwo marie na andũ. Akĩnjĩra we nĩwe njiguaga, I'm so happy to see you. Hey, you look good. Nake tũgĩgĩcenjania mĩario. She took my number, I took her number. Kĩnjĩra rĩu niĩ ngũratwarwo anga Embakasi anga kũ anga kũ anga ndimenyaga majeci mau metagwo atĩa nĩ irĩ marĩtwo kũrĩa mũndũ athiĩ anga kwa Ibarwo anga kwa Mbarerwo anga kwa andũ. And we left each other. But to my surprise, I didn't save the number. Ndiaririkanire kũmĩsave ndioĩ, I don't know how I didn't save it. But after 3 days, exactly 3 days, ngĩkora thimũ yakwa ĩna missed call makĩria ma 10. Na niĩ ũngĩhũrĩra thimũ mũno I become irritated tondũ wagĩrĩirwo wahũra rĩmwe wona ndinoya ũtigane nayo. Ndĩ mũndũ mũgima nĩ ngũcokia kana ngwandĩkĩre kana atĩa, no ndũngĩhũra thimũ tu nginya ihiga rĩakwa ũninagĩre tata mwana. Na kwĩ mairĩtu mahana ũguo ona kĩngĩrika gũkũhũrĩra kĩngĩrika kũhũra thimũ na hau nĩho mũndũ onanagĩrĩria ũnyangarika wake. Ũkaga kũiga standard, ũkaga levels. Ngĩmwandĩkĩra ngĩmũria ni nani, akĩnjĩra tũrarĩ nawe pass out na nĩ niĩ ndĩrakũrire njĩtagwo ng'ania na rĩu ngwendaga ũndũmĩre 10,000. Agĩcoka oho agĩci break down 3,000 cia nyũmba, 4 nĩ ndĩrenda gwĩkĩra mwana wakwa shopping tondũ nĩ ngũthiĩ kũmuona gĩcagi atigĩte kana gathiĩ njeci. 3 anga akĩnjarĩra ka budget, ngiuga mũndũ ũyũ ndimũĩ, ndiũĩ kwao, twacemania hau tũtirĩ irĩko tũrarĩire, ndanenda kũmenya status ciakwa, ndoĩ ngoragwo kũ, ndoĩ kana ndĩ mũthuri wene kana ndĩ, yani ndarora ngĩona gĩcunjĩ gĩtũngo kĩa ndaimono. And she thank God because she made me have a lesson to teach. Ona korwo ndarĩ mwanake na nĩ kũhikania ndendaga kũhikania, ndingĩkamwarĩria rĩngĩ. Na mwanyu haha mũtũramũkaga deliverance ti gũtirĩ aman twendanaga, ona tũngĩndĩti na mũndũ rita rĩa mbere ũguo nyendagwo biũ, ngĩendwo biũ, ngaigua nginya ona ndainũka akanũmĩrĩria message cia biũ. No after 2 days agathiĩ nga blacklist, ona ndakoya thimũ yakwa rĩngĩ na ndakanjarĩria rĩngĩ. Ona angĩ anyu makoragwo marĩ egagũre ĩ tondũ mũthenya ũcio rĩngĩ mũhapenire mwarara gwake kana arara gwaku. Na nĩ kũrĩ arũme me mũtugo ũcio wa kũrara kwa airĩtu, nĩ ũrĩonera ũrĩa ũrĩonera kũu we nyũmba ũtarĩhaga rĩ. A mũhiki mwatũngana akwĩre tũtonye gwakwa, ũtonye ona kũingaingĩra ũkũringĩrwo kũu brother, ũkĩgeria kuga gũkĩte witnessing, ngũkĩte witnessing magego ma thĩ ndũrĩ. And take me seriously, usiangalia hawa wasichana ati uende kwake ati ameokoka, aya ati ati uthi unyihie hwaĩ kwa dada fulani, akorwo nĩ ũgũthithi mũrĩ ana atano kwa dada ĩyo thithi auga ona akorwo uma na intention clear, we ndũmũĩ kana nĩ clear, we ndũmũĩ, korwo muonaga kanitha ũguo ikĩinwo ũguo, imba imba imba, ingia ingia we moja wa kondoo, na kondoo iria cingiaga gwake gwake nĩkuo gwĩ kondoo iria nyingĩ. Ũraingĩra ũtuĩke o ĩmwe ya iria cikorwo nyũmba gwake, ũkũringĩrwo kũu nĩ kondoo icio ingĩ wone we. Koguo na arũme arĩa me haha, you must have levels, standards. I was saying in my heart, ona korwo ndarĩ na bata wa kũhikania mũthenya ũcio, that girl, despite having e wĩra, nĩ mũjeci, nĩ mũtheru, nĩ mũthaka, but the character is opposition of everything that is visible. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa ũtũraga, no nginya ũikare ũkĩmenyaga foundation nĩyo key ya maica maku, mũthingi ũrĩa ũkũiga. Ndanamwĩra kaingĩ na ciugo icio nĩiracokererio hĩndĩ ya kĩũngano na one of the bishops, I don't know whether was apostle or Bishop Muthee who said, ya ni, bishop, ni apostle alisema ũngĩona maragita marehwo haha, maragita maigwo haha, wone kĩrĩa gĩ guoko kĩrĩa kĩgarũrũkaga ũguo, nĩ mũkĩũĩ gĩ guoko kũmwe kĩrũmaga gĩkagarũrũka, gĩgaitĩrĩra gĩgacoka, gĩtagwo excavator. Ũcoke wone marĩa me gĩciko kĩa mbere, mahuiruroda mabulldozer manjia kũingĩrio haha, ngoro-inĩ yaku ĩngiuga atĩa? Mwako mũcoke wone marori manjia kũingĩra na cuma na kagoto, ngoro ĩgũkwĩra mwako ũrĩa wĩ haha hai hau nĩ hegwakwo. No ũngĩkora mũndũ na tarimbo harĩa aikaire thĩ arenja irima gatagatĩ ka magũrũ, automatically no menya kĩu nĩ kĩaga, nĩ thungura arake. Tamenya kũrĩ amwe mĩthingi yao nĩ tũkĩngĩ twenjere tu, waikaria thĩ na tarimbo. Na hĩndĩ ĩyo angĩ aitũ mĩako ĩrĩa makĩte, both in faith, both in thinking, both in standard, nĩ mĩako mĩritũ mũno. Na nĩkĩo iguaga mũndũ akiuga, rĩrĩa waigua andũ makĩaria ti gũtũrĩka, rĩu mũndũ auga niĩ ndirĩ wa rebo yake, kana niĩ ang'ania ndirĩ wa rebo yayo. Ĩkorera mũndũ arora akona tũmĩthingi twa twa ũkona no no. Na ngwĩre kaũndũ kamwe, kũrĩ andũ ũngĩenda gũcera nao makũrege nĩ ũrimũ, makũrege tu, ti tondũ wĩ mũthĩni, mage anything in you. I wish to tell you, niĩ ndanjirie gũcera na itonga itarĩ kĩndũ in my pocket because of my character and my wisdom and my words. Ndanjirie gũcera na mũthuri ũmwe na ngorire kũndũ kanitha-inĩ ndĩ mũyuthi, akĩhe lift. Ũrĩa tuokire tũkĩaragia akĩanjia kũnjathaga, na gũtiarĩ thimũ, gũtiarĩ thimũ. Ageraga na magũrũ agatiga ngari yake wabici, handũ twarũgamaga twahetaga kĩara-inĩ agatiga kanoti. Mũinjilisti, hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũinjilisti, Mũinjilisti oka erwo oke wabici gwakwa akangora nyandĩkĩire. Ndathiaga wabici gwake tũkanyuanĩra cai gatagatĩ-inĩ kau ngĩmenya itonga nyingĩ, na ũngĩangorire ndĩ gatagatĩ kao nĩ ũngĩeciririe ndigĩte Benz nja, and I had nothing. Na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ende gũcera na andũ a level icio nĩgetha ũigue dynamics cia kĩrĩa maragĩrĩria. If you happen to listen itonga ikĩaria, you become rich, tondũ nĩ ũiguaga discussion na iria mararia na kĩrĩa kĩrathogoranwo na kĩrĩa kĩragũrwo. Mũthenya wa Friday ndathire ngĩikara thĩ handũ mũkawa-inĩ ũmwe Naivasha, twauma mathiko ma mũtumia ma baba wa mũtumia ũrĩa wa kanitha witũ wa online. Harĩa ndaikarire ngĩkora itonga, gĩtonga kĩmwe ndakorire kĩnjĩra, "Ikara thĩ tu, ikara thĩ tu, mũtungatĩri." Ngĩikara thĩ, hagĩũka kĩngĩ, magĩthogorana deal ĩrĩa mathogoranire ndĩ hau. Magĩcoka makiuga, "No menye ũguo othe twauga mũndũ ũyũ nĩ aigua." Koguo arĩ onake ndirũ-inĩ ĩrĩkũ, onake kũigua tu mũmenye auma haha nĩ aigua. Koguo ũcoke mũhuko mbeca-inĩ icio, mũndũ ũmũnengere 8,000 cia matũ, tondũ nĩ mũthuri na nĩ aigua. Korwo ndĩ kamũndũ gatarĩ kĩndũ, nĩ ingĩaheirwo ona ndingĩtĩkĩrĩtwo njikare hau. Mũndũ aragwo, "Ah, nĩ ũgũtwĩtĩkĩria, one minute, ah, nĩ ũgũtwĩtĩkĩria, no tũgũgwĩta." Na nĩ ũthiaga na hau wĩrirwo ũmetĩkĩrie, ũgaikara, makarĩkia magathiĩ makariganĩrwo. We nĩ ũcoka kũmũhũrĩra kamũgĩthira kauga, "Ah, ũrĩ o hau." Ah, hĩndĩ ĩyo ũkarĩkia kũmenya we gũkũ thĩ ndũrĩ handũ ha gũikara. Rĩu nĩ rwĩmbo wagĩrĩirwo kũinaga, gũkũ thĩ gũtirĩ na gũtirĩ handũ, tondũ you have nothing. Your value will guarantee your increment, your value, your meaning, meaningfulness, nĩguo gakuongerera something called value. Increment yaku ĩkaumana na ũguo, the value that you give yourself. For me to stamp that, let's read the Bible, First Timothy. Timotheo nĩ wa mbere. Chapter 4, verse number 11. 4:11. Athanaga atĩ maũndũ macio mekagwo. Athanaga atĩ maũndũ macio mekagwo. Na ũmarutanage. No marutanage. Menya ũreke mũndũ o wothe akũire. Ta nyitĩrĩra, pastor. Timotheo arera, Paulo arera Timotheo, athanaga maũndũ macio mekagwo. Mau mekagwo nĩ mau mothe ndamwĩra na mau mangĩ Timotheo, Paulo andĩkĩte na mau na niĩ ndamwĩra ta ithe wanyu wa kĩroho, tondũ na Timotheo andĩkagĩrwo nĩ ithe wa kĩroho. Na nĩ mau ndamwĩra, nĩ ngwenda mathanagwo dan mekagwo, mau mothe mekagwo. Ehe, thiĩ na mbere. Menya ũreke mũndũ o wothe menya akũire. Ũreke mũndũ ona ũ akũire. Come on, maybe seated. Ta no nyende tu ũrore mũndũ ũcio mũrigainie, no mũrore wega biũ nginya ũthiũ, direct maitho, na ũngĩhota kũmũhunjĩria, tondũ kũrĩ andũ mataigua mũndũ wĩ hanene. We wĩ hakuhĩ, mũnjĩrĩre. Menya ũreke mũndũ ona ũ akũire. Biblia gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, "Do not allow anyone to look you down." Look you down, mũndũ akana kũhũthie. Kũirwo nĩ kũhũthio, kũirwo nĩ kuoywo na ũhũthũ. Ndũkanareke. Na haha nĩ ngũmũhe hitho nini, the secret behind my success. Kuma chairman wa youth, as you are today, ngatuĩka chairman wa youth wa parish, ngatuĩka mũinjilisti, ngatuĩka pastor, ngatuĩka reverend, ngatuĩka bishop wanyu, I have gone all through these ranks tondũ ndirĩ ndetĩkĩria mũndũ onao anjire. Nĩ ndaregire. Na inyuĩ mũrĩaga mũrathoma kanitha thaa ici, mwĩna backup ya bishop, mũrathoma kanitha mwĩna freedom wa youth na na kũina na gũtungata ũrĩa mũkwenda. Ithuĩ hĩndĩ ya ũyuthi witũ twarĩ under strict restrictions. Wa mbere, airĩtu maikaraga na itambaya na nguo ndaihu hau mwambe mũnyite. Mũndũrũme matingĩahutanire na mũirĩtu ũguo nguo ũguo, nĩ mwaingatwo kanitha. Roho nĩ arega. Roho nĩ aregete. Number 3, no nginya mũngĩakipire gap ya Ngai. Namba 3, akorwo ndĩrenda kũhikia Monica na ndĩrenda kũmũria ndĩmũhikie, chairlady wa kanitha kana mũtumia kanitha arũgame hau, njũranie athikĩrĩirie. Na ta ũguo wika ũkĩũrania, ũkorwo na marũa mandĩke, written notice, permit, yetagwo permit ya gũkũria mũirĩtu kanitha. Ũthi kwĩ pastor, wandĩkĩrwo marũa nĩ wetĩkĩrio ũtonye yuthi nĩ ũkorania. Koguo mũirĩtu ambaga gũkũria ĩha license ya ũrania. Ũgũrũki mũingĩ, Ngai, kũu nĩkuo tũgerete. Warutaga vameti ĩyo ũcoke ciarĩndĩ na mũthuri ũmwe wa kanitha maikarie njũrio ĩyo. Number 2, mũkĩbanga mohiki manyu kana mwathi kwa mũrũgamĩrĩri, no nginya mũrũgamĩrĩri akorwo ho kana mũtumia ũmwe wa kanitha mũgĩthiĩ nginya gwĩka shopping. You could never go anywhere, both of you. Number 4, kanitha warĩ na mwena wa arũme na wa atumia na mĩrango kando. Yes. Mũrango ũrĩa nĩ wa arũme, ũyũ nĩ wa atumia, na ndũngĩaingĩrĩire mũrango ũcio na ũkagaywo haha haha nĩ arũme atheri, haha nĩ atumia atheri. Inyuĩ mwena mũnyakate mũikaraga gũkũ mũtukanĩte, ona ndigwo nĩ kĩĩ kĩmũgiaga inyuĩ mũrathoma hĩndĩ ĩrĩa kwĩna grace ya Ngai. Nyinyi mko kwa wokovu when we have the grace. Niĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũingatwo kanitha, ndaingatirwo nĩ kũgeithia airĩtu mena mĩtwe ta ĩno a Seventh Day, magĩũka gĩcagi, na niĩ ndathiĩte kũrũgamĩrĩra imwana irue handũ, ndathiĩte gũtira ihĩĩ. Airĩtu acio tũgĩcemania nao, na nĩ neighbor ya kũu ndatiranĩte, tũkĩrũgama nao ũguo tũkĩgeithania, tũgĩcoka tũkĩjuriana hali, ngĩonwo nĩ mũthuri wa kanitha agĩtwara ndeto kanitha-inĩ, ngĩikarĩrwo thĩ nĩ kĩama, ngĩingatwo. Na ndĩrenda gũkwĩra ũũ, ndwaingatagwo kanitha na thayũ. Pastor Mũrĩithi hihi nĩ oĩ ũguo? Kwaumagwo crusade ta iria wonaga gũkũ ciĩtagwo open air, makoya gĩkero, kwarĩ tũkero twĩtagwo ahunja, gakohererwo, makaina nyĩmbo ithatũ cia ndemano, maina nyĩmbo ithatũ cia ndemano, marũngie kanitha wothe to atĩ atĩ ũmũthĩ tondũ tũraingata Reverend Lois kana tũraingata Sir James kana tũraingata Mweni, ũkaigua kanitha wothe woya mũrigo wa gũthiĩ open air kũingata mũndũ na gũti kũhunjio. Mahũra nyĩmbo ithatũ makoya gĩkero, makauga rĩu twĩna kĩeha, tũkamũmenyithia gĩkuũ kĩa mũrĩithi gĩa kĩroho, ndarĩ na ithuĩ, nĩ atũtigĩte na ti mũcirika witũ rĩu. Tirĩ ngwatanĩro. Twamũneana kũrĩ ahũri maraya, aici, arogi ona oragani, ona twamũneana kwa ngoma anyarirwo mwĩrĩ nĩguo muoyo wake ũkoneka. Mũndũ wothe wa kanitha witũ ũngĩonwo nake, arũngie nake kana makĩaria nake, onake tũtirĩ ngwatanĩro. Mũcemanio ũgathira. Rĩu taũni ng'ima gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Rĩu ta imagine airĩtu aya, niĩ gũtirĩ ũndũ twarĩtie nao makĩria ma ngeithi, for sure ona tũtioĩ maũndũ mau mangĩ makĩrĩte kwaria, but we have gone through that pain. Rĩu inyuĩ mwĩ haha mwĩna ũhoti wothe, na niĩ I made it, I made it, tondũ ndaingatwo kũndũ kũu, I made it. Ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ ngĩkora nyanake ingĩ nacio ciarĩ na ngoro cianjia gũtua kwĩyohora mĩnyororo, na nĩ twamĩkire kwĩyohora mĩnyororo ĩyo. We made it, tũkĩanjia ku understand Bible more than ũkombo ũcio. No ndĩrenda gũkwĩra na ũmũthĩ kanitha imwe ciao ikoragwo irĩ divided, ũkoraga kanitha mũno menacio, ũyũ matirĩ. Revolution icio nĩ ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ anake, na tũtiarekire mũndũ ona ũmwe atũire, especially myself. Ndirĩ ndetĩkĩria mũndũ ona ũmwe ona ũmũthĩ ona wa thirikari anjire because I'm young. Ndũkanetĩkĩre mũndũ ona ũmwe akũ intimidate tondũ wĩ mwĩthĩ. Ũguo nĩ kuga kĩndũ kĩa mbere, show yourself a true person, a true man. Wenda kwĩra arũme arĩa me gũkũ, all the young men, wacira ndũgatuĩka mũndũrũme nĩ kũhikania mũtumia, kĩrĩa gakuongerera no ciana na stress, no status yagakũhe ciĩtagwo cia ithe wa ng'ania, only that. Nĩ ingĩrora value ĩrĩa mũtumia ahete, no kĩndũ kĩmwe tu, nĩ aheithĩtie gĩtĩo nĩ ũndũ wa gũtũma njĩtagwo ithe wa Wangarĩ, ithe wa Lindsay, ithe wa JJ, ithe wa Alvin, ithe wa Bray. That title only, on top stress, tondũ no nginya arĩe na anyue na rũciaro rwake rwĩke atĩa, rũrĩe na rũnyue na rũtho. Na ndũgecirie atĩ hau hathomithanagio na gwĩtwo daddy. Ndabaci ndũgecirie atĩ ngatuĩka mũndũ ndagũrana. Aha. Rĩu wĩ haha wĩ youth, this is the time you have gwĩtua mũndũ, this is the time you have gũtheka. Niĩ ndĩ mũnini kana hĩndĩ ĩyo during youth, you, my youthful times, akorwo gwĩ kĩndũ ndoĩkaine nakĩo nĩ gũtheka. Niĩ ndabaci ndathekaga ngaringĩka ngaigua nĩ ngũkua, na niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩangenagia ũguo. Ndokasi nĩ ndarĩ mũtheki. Nĩ ũndũ mũnini tu. Nĩ ndathekaga yuthi ĩkandiga na tũgũthiaga keca kana ngwatanĩro ngaikara thĩ handũ ngatheka makairĩria. Ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ yathire kũ. Ngai nĩ gũtũnganwo nawe ũguo nĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthwaĩri mtulile mĩtheko ĩko. Ĩkora. Koguo this is the time to laugh. If you can laugh, laugh your best now. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩaku rĩa gũtheka. Mũira wanjia gwĩtwo mami nĩ gaka na gaka. Mũira wohikio nĩ mũndũrũme irresponsible agũtindĩka na ciana ta ngia. Ĩ ndoĩ kũrĩ arũme meho ndarĩ wĩra ũngĩ ahinyagia, ndarĩ wĩra ũngĩ. Ĩkorwo mũirĩtu ta Ciro eka ũhiki, ũkona mũirĩtu ta ũyũ eka ũhiki, nĩ mũrona makai ũguo maiyũire wega, mũkĩmuona thutha wa mĩaka ĩrĩ mũkona tarĩ mamu wao kana tarĩ cũcũ wao, nginya ũkona mũciari kwanja rĩu rika rĩa mami rĩrora mũndũ ũũ. Rĩu wathiĩ gĩcagi ũkona amami marora mũndũ makamũria, ĩ nũ ũyũ, ĩ nũ ndĩrona, ĩ nĩ Ciro kana nĩ mamu- oh, nĩ nyina wa Ciro kana nĩ Ciro, ũndũ mwahananire na nyũkwa, ĩ nĩwe kana nĩ cũcũ wanyu, ĩ nũ ũyũ. Yani ndũramenyeka tondũ waguthũkĩrwo nĩ mũndũrũme irresponsible akũringa ka mbere mwaka ũyũ 2018 kangĩ 2019 kangĩ, o mwaka nĩ ũraraha kĩama, ũrahũmithio ta ngia igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano, ĩkaingĩrio na rethi. Ah. Ĩ kũhũrwo na double clutch nĩ ũndũ wa arĩ booking, ũratwarithio ta Astro kana Scania. Levels. Tondũ nĩ wagire kũiga. Levels. Can you repeat the word? Levels. Levels. Ũkĩrora twana tũrĩa nĩ ũrĩa tũrũmanĩrĩire na tuothe nĩ tũmingina, nĩ tũmengemenge twĩ nyũmba, na nĩwe nyina mũtirĩ wĩra, ithe ndarĩ wĩra, nĩ kĩ mũndũ wa ũguo, we ndũrĩ wĩra mwega wa kũhũra nguo kana kũhaca gũkũ. Ũkona ka mbere nĩko gaka nĩ karonga, gatigithio kuonga nĩ gaka, atĩ nyondo ciaku kuma rĩrĩa ciongirwo rĩa mbere ũguo itirĩ ciahũmũkwo, to kau gacuhũragwo nĩ kau kangĩ, kau gacuhũragwo nĩ kau kangĩ. Icio nĩcio nyondo iria wonaga mũndũ, tondũ we nĩ waregire kwĩhe Levels. Levels. Warora gaka nĩ karonga, gaka nĩ karetia irio, waruga irio na nĩria cia gwetherera gĩthũkũma kĩoho kĩmwe, ngima mũtu nuthu wathima na gĩkombe nĩ ũndũ wa rũciũ. Gaka wakahe irio, gaka gakĩrĩa, gaka gĩkinya ka mũico ka mbere karakwĩra nĩ ongecee tafadhali. Wakorora waririkana hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, na wa gatagatĩ nĩ ararĩra, no ũyũ ũngĩ nĩ aronga na Mũkarĩra aronga nyondo inyuothe. itarĩ kĩndũ, ũkoya moko igũrũ ũkera Mũkarĩra Mwathani, inyuothe. reke njũke ngahurũke. Hau nĩho ũtũmaga ũtũre wonaga atumia makĩrĩra. They cry because of the pain they go through. Some of them, they didn't put levels in their foundation.